Na kiroko ndio maroka kile irio ciitagwo atia kwa Kiswahili? China nini? Wanaamkia chakula kinaitwaje? Chaitwa kiamsha kinywa eti. Hapana. Chaitwa nani? Hadaku. Hadaku. Sio hadaku. Daku. Oh, daku. Daku. Wali wa daku. Ndio huwa wanaamkia asubuhi. Ni mako na thigũkũ ingĩ gũkũ gatagatĩ-inĩ nĩ marĩ na ingĩ igĩrĩ mĩnja. Rĩmwe mathiaga kũrĩa gũgwĩtwo Mecca. Go stone the devil. Go stone the devil. Mastonaga the devil niki. Na nĩgũikaikanagio mũno. Mecca. No nginya ũikĩtwo mahiga tũu. Na ithii rĩmwe rĩa Mecca rĩ, na ithii rĩa Mecca rĩ, nĩ itũgĩrĩku thĩinĩ wa ndini ya Gĩithĩramu. Ni mũno. Ithii mũno wagĩrĩirwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa lifetime at least ũthiĩ Mecca rita rĩmwe. Maikagia mahiga niki. Go stone the devil. Ndiũĩ. What is the origin? Ndiũĩ mamũragia kĩ. Nĩkĩrĩ atĩrĩrĩ. Ibrahimu nĩ akoragwo Korani-inĩ. Nĩarĩ wĩtĩkio-inĩ wa Gĩithĩramu. Major major prophet. Mamwĩtaga prophet. Prophet Abraham. Ibrahim. Ibrahim. Hĩndĩ ĩrĩa erirwo akarute mwana wake igongona Isaka rĩ, nĩguo arĩa matimwĩtaga Isaka mamwĩtaga Ishmael. Ishmael. Hĩndĩ ĩrĩa erirwo akarute Ishmael no Isaac. Rĩu ithuĩ tũmwĩtaga Isaka. No mũndũ ũmwe kana no mũndũ ngũrani. No mũndũ ũmwe tondũ Ibrahimu akĩrĩ ona kana kau kamwe tiga karĩa kangĩ getagwo ũrĩa Ishmael. Ithuĩ tũgĩarutire Isaka igongona. Rĩu hĩndĩ ĩyo kau kana gathire rĩ, ithuĩ tiko kainagĩrwo nĩ Hagai kana mwana wa Hagai. Ndetagwo na rĩtwa mwana ũcio nĩ arĩ rĩtwa etagwo ũguo Ishmael. Hĩndĩ akĩona nĩho ndĩrorĩra Akristiano rĩ, ndũkanĩrĩre ndũkaiguo rĩ, oneho matiendaga gũtua atĩ Isaka arĩ mwana wa kerĩ wa Ibrahimu. Maugaga nĩwe warĩ irigithathi, no in the real sense rĩ tiwe warĩ irigithathi. Mwana ũrĩa warĩ irigithathi nĩwe wa Hagai, irigithathi rĩa Ibrahimu. Ibrahimu kahĩ gake getagwo Isaac na kangĩ getagwo Ishmael. Harĩ tuo tweri no mũkũrakũrũ nĩ Ishmael mũkũrũ. Ishmael nĩko gakũrũ gũkĩra Isaac. Toka hau biũ tondũ rĩrĩ Sara hĩndĩ ĩrĩa onire ndanagĩa mwana rĩ, nĩaga akĩaga agĩikara atarĩ mwana. Ibrahimu ona ndarĩ na problem, ndarĩ na story, nĩaiganĩrĩte. Mũmio wa ndeto, mũkina wa ndeto ici rĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sara. Nĩwe werire Ibrahimu atĩrĩrĩ, na tondũ nĩũikarire mũno ũtarĩ mwana rĩ, na rĩu ona niĩ nĩngĩtuĩkire kĩheti ndingĩgĩa mwana hĩndĩ ĩngĩ rĩ, kairĩtu karĩa rĩ ndũkoe mũgĩe nako kwana getagwo Hagai. Ibrahimu yoragia nĩ rĩmeni. Ndigana kũrĩa manyamũ mau metagwo marĩgu ararĩrĩire itũũra. Ibrahimu athire sleepover. Kamũingĩ ũcio ona mũingĩ ũcio ngona akĩarĩ mũhatari. Kahihi nĩakĩbrifĩtwo nĩ rĩrĩ mũtumia mwene mũciĩ akerwo, arabu ĩkona atĩrĩrĩ na mũndũ ũyũ rĩ, rĩu mũndũ nginya nĩathũkagio na ikĩro cia responsibility. Rĩu hihi agakĩona atĩ na mũthuri ũyũ rĩ ndarĩ nganja kĩmĩikarĩre nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ, ndakĩrĩ ũndũ oneho mwana nĩakuoneka tondũ thĩna ndũrĩ mũthuri-inĩ. Sara nĩamenyete biũ nĩarĩ definite atĩ nĩwe Sara nĩ cia nĩoĩ oĩ nake na Ibrahimu ongo ndakĩrĩ mwana ũngĩ akiuge atĩrĩrĩ, rĩu inyuĩ mũtarĩ mwagĩa orĩo rĩ, we ndũrĩ wagĩa mwana wa Mbũi ndarĩ agĩa, no agĩ gũtuĩka definite atĩ no mwene hihi gathĩna karĩa kangĩkorwo rĩu. Na tondũ gũtiarĩ thibitarĩ cia gũtesti atĩ sperm count kana mũndũ atestagwo na mũingĩ ũrĩa ndarĩ kuo. Ndagĩtarĩ ũyũ witũ etagwo atĩa? Kĩnũthia ndarĩ kuo nĩagũgũthima harĩa mwana arorĩra haha. Mũndũ akinyaga kiro 3/8. Ibrahimu rĩu agĩkĩrwo agĩthiĩ kũ? Agĩkiro akĩrwo agĩthiĩ kwa mũirĩtu ũyũ ũgwĩtwo Hagai. Oneho agĩgĩthiĩ magĩkĩgĩa kana getagwo Ishmael. Rĩu Isaka gacokire gũka thutha na Ibrahimu ona ndarĩ na problem. Mũingatani bado no Sara ũyũ
atimia no ari amwe ona kwandikitwo kirikaniro-ini no we waingatire kairitu gaka eni gaka kene mwana eni na Ibrahim ndari na problem nao nikigeka ona ugikarora ri ungithoma mabuku maria tutathomaga ri Ishmael was wiser than Isaac kuhiga kuhiga ki general knowledge uge wa muciarire ri Isaac ari mugi mundu ugwitwo Ishmael ari mugi na ni ari wathi go solve basic problems to maundu to kawaida na twatuhi tuthina solvaga no huthu no huthu na ni ari riri wathi wa kuratha ru hindi yo ru kuratha gwa iko kuri achievement hindi yo to ni gitoero kiraratho kana ni kimareka ona riri ona kurithia achari kugitira nyamu kugitira mahiu mao no nginya ngiakorirwo ri na wa kufight na nyamu so riu hau neho na uhoti waku urengaji shabaha ni gatagati ka mathaga ma bata matuku macio riu mundu gwitwo acio magikiingatwo so according to Islam Ibrahim athiete kuruta Ishmael kiria igongona according to Christians na ithu tugaga mundu ura waruta igongona no ni Isaac anyita tondu ungirora Ishmael ri ari handu akinya hau muthenya wa mwisho twa muiguira hau ri Biblia-ini ni oraga agakira tugatigirwo Isaac hindi no Ishmael ni kuireria raireria Ishmael ni kuingatwo maingatwo ri riu ithu tugigitigwo na mundu gwitwo Isaac niwe marirania na nyina ona riu agama riu kiria gitumaga Islam must only the devil hindi yo ri ni gutuika mundu gwitwo Ibrahim hindi ria athire guthinja kana gake ri whether Isaac whether Ishmael according to whichever the religion ri ni atemptirwo maita matatu ni ngoma akirwo ngoma arenda ndagathinje kana gaka nigetha age gwathikira Ngai nigetha ngoma egocithie nake muraika wetagwo Jibril ri niwe Gabriel Islam kaingi mahuthirite kumwita Jibril Jibril niwe twitaga Jibril niwe riu ndairu Gabriel ona ni magikoragwo na metikiti horo wa angel visitation muraika ucio gwitwo Jibril ri akiumirira Ibrahim amwira Ibrahim arenda atia akimwira atiriri Ibrahim nona area ni devil area ni ngoma toya mahiga mihure Ibrahim akioya mahiga akihura shaitani akihura mushukani amuguthie mahiga mugwanja mamutwe shaitani akiura agithiria mbere agikaikara akiona Jibril ri athie Ibrahim matigwo na murio agiuka ringi akimwira Ibrahim otheiria muruguo otigwo moko matheri hau Biblia-ini hatiri uririkane Bible ndugathi gwetha handu ta hau guti handu wainga mararirie ino ndiraguthomera scholars books akimwira Ibrahim muthuri oneho athi guthinja muruguo Jibril agiuka ringi akimwira hura ngoma kiria shaitani mahiga riu ri akioya mahiga mugwanja mucirio nanengereirio ni Jibril akihura no akimugutharia mugwanja ri ngoma akiura agithara oneho agithiathia agiuka ria gatatu akimuhura ningi na mahiga maigana o mangi mugwanja nikio uiguaga Islams ni maigagia mahiga o mugwanja maita matatu makahura walls icio ikoragwo ire hau walls mahiga mugwanja in three faces iraringana na magerio ma Ibrahim na ihiga ria mbere ni ikuhi ya keri ni iraihu ya gatatu ni iraihu fiu riu mathiaga magikagia mahiga hau ni undu wa gukorwo makidefeat temptations cia mushukani ene horo munene ati ucio